Nĩ ndaraca-inĩ ĩno ya kwa mjini barabara-inĩ ya Kithimani guthie Matu mwena wa Yata kaunti-inĩ ya Machakos harĩa mutino mũru wa barabara ũhanĩkĩire na andũ 6 mahĩa nginya gũkua rĩrĩa ngari ya matatũ ĩrĩa kũmakuĩte ĩgũthanire na ngari nini na thutha wayo kũgaragara yakana mwaki. Arĩa makuire na mekuhĩte ũndũ matangĩkũrĩkanire nĩ mũrutwo wa thukuru, atumia 2 na arũme 3 na arĩa mahonokire mutino-inĩ ũyũ matengerio thibitarĩ-inĩ ya Matu marĩ na mahĩa. Ile gari imegonga ika-overturn na ikawaka moto. Sasa wale watu walikuwa wanajaribu kutoka, ikashindikana kutoka, wamechomekea hapo. Unaona watu wakitoka wanachomekea. Contractor on site ako na tingatinga ziko hapo. Hakuna kitu amesaidia hata kuja kujaribu kuzima hiyo moto. Aikari a mwena ũyũ nĩ mokireire thirikari ya kaunti ya Machakos makiuga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona gũtirĩ ngari ya thima mwaki ĩngĩũkire kũhoria matatũ ĩno na andũ mahĩra ngari-inĩ kũrĩa mũingĩ na maabitha borithi matauma na wiki o tiga gũtaha tĩri na moko nĩguo kũhoria ngari ĩno. Hapa tungekuwa na fire brigade so that in case kitu kama hiki iki happen tuko na watu wakuja kufanya nini, kuzima ile moto. Kisha namba ya pili, saa hii tunangangana kutafuta watu wa KPLC because hii ni hatari. Hii ni stima iko hapa ambayo inaweza ripuka anytime. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ mutino ũyũ ũhanĩkire ndagĩka nini mbere ya mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie haha gũtabania mũrũrũngano makimenereria gwakwo kahora kwa ndaraca ĩno ya kwa mjini makiuga nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria mĩtino mĩingĩ. Anastasia Mwendo akiuga waki wa ndaraca ĩno warĩ ũkorwo ũrĩkĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 no rĩu yoete makĩria ma mĩaka 2. Tumekuwa tukilalamika juu ya hii daraja ambayo inajengwa hapa chini. Imejengwa kwa muda mrefu sana. In fact imekuwa concern ya watu hapa. Tumengojea ya kutosha, tumevumilia ya kutosha. Kwa hivyo tunataka huyo contractor atolewe kwa hii barabara, tuletewe mwingine atumalizie barabara. Tuwapatie ultimatum ya 3 weeks, 21 days. Ndio waweze kumaliza hii daraja. Mayoiro nĩ matokoya aikari aya nĩ macokire mahinga barabara ĩno na gũtirĩ ngari ĩgũthiaga ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene. Rĩu makĩũria thirikari ĩmateithie nĩguo ndaraca ĩno ĩrĩke gwakwo mbere ya andũ angĩ matereire mĩoyo yao haha. Hii kazi inafaa kuwa imeisha within the first 1 year alipoanza kazi. Na kwa mwena wa Naivasha mũndũ ũmwe nĩ akuire thutha wa kũringwo nĩ ngari ĩgũtwarithagio na thibindi ya igũrũ, ũndũ ũrĩa ũtũmire andũ kũrũrũngana na kũhinga barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, makiuga andũ aingĩ makĩria aruti wĩra mũgũnda wa mahũa nĩ makoretwo magĩkuĩra barabara-inĩ ĩno amu mamĩkĩragĩra o mũthenya magĩthiĩ wĩra na gũcoka mĩciĩ-inĩ yao. Waweke bambu kama hizo walieka pale milimani. At least gari ikianza kugongea hizo bambu pale chini ama pale juu inapunguza speed. Wenye magari wakikuja hapa hawatambui hiyo zebra crossing, wao wanapita tu na speed. Sasa tunashindwa maana ya hii zebra crossing ni nini? Hii shamba iko na zaidi ya watu 6,000 ambao wanavuka kila siku wakitafutia riziki ya watoto wao. Wakati amegongwa hakuwa na makosa kwa sababu alikuwa kando ya barabara. Huyo wa gari akampanda saidi yake na akamuua. Andũ aya arĩa nĩ aruti wĩra na ene mĩgũnda ya mahũa maugĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 makĩria ma andũ 20 nĩ makuĩrĩire handũ haha, rĩu makĩũria makĩrwo ndaraca ya gũkĩragĩra barabara-inĩ ĩno magũrũ handũ ha kũmemanagia na ngari. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.